Uthuthuria wa ceceni ya uthuthuria wa wikinae wonanitie ati gukinyiria riu kuri na ikundi 309 njikirire mukana guku bururi-ini. Kaunti ya Mombasa ni itongoretie na ikundi 73, ikarumirirwo ni Nairobi na ikundi 56, nayo Kilifi iri na ikundi 47. Riboti ino yonanitie ati imwe cia ikundi ici iria citumaga muingi wikare na wagagu na guoya ni hamwe na Gaza Family, 42 Brothers, Wakali Wao, Panga Boys, Chafu Squad na Mogiki. Imwe cia ciiko cia wikinae iria ikundi ici citabanagia ni uici wa kiahinya, kuraga, unyitani wa kiahinya, kuhahama kimwiri, unyagia wa dawa cia kurevya, gwetia mbeca ruhongeni rwa ukui wa muingi kiahinya gatakati ka mangi. Riboti ino oho irauga kuguciririo ni arata, ukia, uhuthiri wa dawa cia kurevya na kwaga unyitaniri na family ni gatakati ka maundu maria marerikana gucangira ikundi ici gutherema. Gukiri uguo ceceni ino yendekithitie maundu matiganite niguo kugeria kuhurana na wikinae uyu. Mendekithia maya ni hamwe na gwikira mawatho hinya, unyitaniri wa muingi niguo ukahura riboti, kunina maundu maria maracangira ikundi ici gutherema, kuhurana na dawa cia kurevya na kuera ateti aria mahuthagira ikundi ici kiuteti makinya ma kiwatho. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.